Mũnini wa President William Ruto nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ monanio-inĩ ma mahiũ marĩa maharĩrĩirio nĩ kambuni ya Brookside. And they invite the butchers to come and buy their champion. Augĩte ũrĩmi wa mahiũ nĩ wa bata mũno ũkũria-inĩ wa bũrũri na nĩkĩo thirikari ĩna mũbango wa kũgacĩria iganda cia kĩrĩu nĩguo kũhotithia arĩmi gũkinyĩrwo nĩ mbegũ cia mahiũ na thogora mũhũthahũthie. Tumeweka pesa shilingi milioni 500 kuweka bull station ingine katika ADC farm kule Kitale. Kufikia mwisho wa mwaka ujao, tutakuwa tumeongeza mbegu kutoka milioni 1 hadi 2,200,000 kila mwaka, kuhakikisha ya kwamba mbegu ya aina zote ya mifugo both ya maziwa na ya nyama itapatikana kwa wakulima wetu. Tukirora kaunti-inĩ ya Lamu, thibitarĩ ya Sinambio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 10 kĩgĩna kĩrĩa kĩrutĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Thibitarĩ ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya gatano harĩ thibitarĩ iria nene gũkũ Lamu ĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma aikari 10,000. Coverage area ya hapa tutakuwa na uwezo wa kucover kuanzia Amkeni, Jipendeni, Sinambio ukielekea Rumshi, Bomani, Heshima. Kwa hivyo tuna expect kama idadi ya watu kama 10,000 ama 9,000 pale. Nĩ ĩgũkorwo na maternity ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthia mũrigo kũrĩ atumia aritũ arĩa makoretwo magĩthiĩ rũgendo rũraihu. Kũngĩ nakuo, endwa erĩ a kuma Amerika arĩa nĩ agendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtie ũhiki wao mwena wa Masai Mara. Mike Ferry na mwendwa wake Linda Roseman matabanĩtie ũhiki wao na ũndũire wa kĩũkabi. He asked me to marry him when we visited France last year. And we talked about a wedding, and this just was the natural thing for us to do. Masai Mara kũrĩ ngumo nĩ ũndũ wa agendi kuma mabũrũri ngũrani gũka kwĩyonera magegania ma nyamũ makiri maingĩ igĩthama kuma Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.